gwenda ukihuthira kamera ria ukorwo ikigeithia mwiroreri no gitwire ucomokire ha ndegeithia miroreri wa Kameme TV haria hothe aruma thini wa bururi witu wa Kenya ngiumire gatene kuria mwena wa Narok East iyo gatene itura rigwitwo Kojonga tagera kuria kundu gugwitwo mwena wa Nairobi Kiangare kuno thuthu kwina kabura kanini na gutire na maundu maingi no mbura na ni kundu kwega muno yes tondu wetwo Jeff Mathai ni kwihekana ni andu manjirie kunjita uguo to maritwa makwa ma kibande mau mathoma Geoffrey Turere Kusero no andu makenja kunjitaga Jeff Mathai riu ona nginya ngirorete kwi wakiri nigetha agithondekere maritwa makiiganire kibande mothe tondu nigetha makiume Jeff Mathai Turere Kusero da kuria gwitu mwena wa Narok ni tukoro tunyitanite tukoro twi half caste ya Mugiku na Mumathai koguo kora ringi aciari itu taru maitu ni Mugiku ni Wanjiru baba ni Kusero koguo ni tuthiete wega mwena wa Narok ya rugongo kuria Narok East riu kuria koraga andu aingi ni half caste ya Mugiku na ni Kameme ku ni igwikaga muno tondu riu tukicoka mwena wa maitu muno koguo mwena ule wa Kojonga na iri Kiangare uthiete ku noce ya ku guothe Kameme ni ikoragwo ihimbirio na njira ya magegania yes naki wa mwena ucio ni baikirite macuka ukamenya kwina nyumba ya mumbi mwena ucio yes thank you muno ni wega ni tugwicira meri matatu mega mainie na ku na guku thank you wakiri bwana Kihumona ni ndakena muno ni guka haruci-ini na tugitungane tukirunga igire na ngiukinyeria ngeithi kuma kuri andu mandu ma almost o muthenya makwa makirutira handu hegwitwo Karuguru meitaga memory handu ni makonaga TV ni njue ni maratuona tha ici ni manjiraga ni marakwirorera na ni njue no riki macerera muthenya umwe njoke ngire Jeff agikinya Kojonga akingeithiria ni ndiaria maitu ku na sisters makoragwo ku no sai iyo mekuo ni uri mamenya ndi gutariria metagwa mbare ya Karuhi ndika ni uigua mbare ya Karuhi na hau uguo acio ni arataitwo cio ni kura ciakwa riu acio ciothe ndi ukagucokaniriria othe ngikuonia uria makihana mokire ku tene na kuguo ni wega kuonania tugiturania wega ki Mathai na Gikuyu na ni kionereria kiega tondu magikoretwo ku for a long time ni njuka ku kumacerera kwenda kena muno ni uko twi haha turunga igiri atiriri Nurdin Haji ira rari kamiti-ini ni athurimwo nigetha akorwo agikioya giturwa kia NIS woni waku ni woni wakwa tukiaria wega horo wa bururi wa Kenya ni kuri gindu gitagwo recycling kurecycle andu mundu uri arari ho kuonania ta gutari ta kwina wagi wa andu ukona tari uyu ugutindirira ni hakwa ndingikenio ni undu ucio tondu performance yake ta wakiri ni njui thiini wa arari public prosecution performance yake rari below standard tondu ni ukuona macira maria maingi mothe na ni aroririo ciuria icio wa withdrawire macira niki akoigaga gutire na evidence na evidence mundu uragio no kurora ni jaji tondu atwaro igoti-ini tikuga ni kuohwo athi kuohwo ni jaji arore wira uria wiho urekio kana wohwo koguo mundu kuheana ati ni arakurekeria nja ya igoti kiu ni kuna kihoto kia bururi wa Kenya na ungirikana macira mau ni matihutitie mundu wa Wanjiru ndikuona he mundu waiyite ngukwa ai macira-ini mau ni mundu wothe ukoretwo akigerekanio na ungumania munene muno thiini wa bururi wa Kenya neo ni ndamathie koragwo inene muno bwana Kihumo ndamathia nene tondu ni ngurikana ona to hindi yake ambiriria ni kwari nginya indo cietagwa Takwel project ukonaga mundu ciario mbeca cia kugura dawa cia gutheca andu cindano ya malaria mwaka mugima ciathie kimera kimwe na no kuria tureka atia turarira koguo uhoro wa recycling ni kiugo ku recycle ni kuga mundu arikia wira ni arikia ni kureho new brand ona iyo ika by default ni mu dismissite gukorwo arari handu hangi tondu kwina brand nyingi kuna thakame njeru na hiu ingiruta wira uriku no riu ni kuonania andu aya mega kurufu gakoragwo keho members club
gatenda gukwa bwana kihumo ngigeria ukaingirira ndungihota na kau niko thina tondu members andu aria menja ya membership matietikagirio guthaka golf koguo kau ni karonania shortage thini wa thirikari uhoro wa miaramiri ya utongore na ndigi expect performance ikorwo njega kuri uri arakire Mathai andu maigaga nginya mundu agetha kawira etagio nginya experience na okiruga kugerethirwo andu eru na mundu ungi brand ingi na hauja no tuthia nginya ugetha kawira nginya thaa ici ukoragwo ukirwo nginya na experience yaku hau akorwo tari handu uthiite ugagikora nginya ni wakie no wagikio nja no ndeto no uramiyukia na njira hanati tau inginyita no nyita wakiri baru kuringana no guoga ni gukorwo tari sako ni twaria tuthia guthaka golf mundu umite na kunda ngithaka ki koguo ni kuonania thini wa government iri ikoragwo kuo kana wathani uria wikuo kana uria ukoretwo kuo ni ukoretwo ati ng'ania niwe ungikorwo akinyitirira hana ng'ania niwe na ringi ona tarugu wakiri arauga although ninge no njoke hau thutha ni njurie wakiri ngo ciana witwira twathia thiari thaingi macira maria matoragwo igoti-ini bana Kihumore no nginya magere kwi DPP ko DPP thaingi angiona matari na uigiririku ri matienda guthii thaingi kuothenia jaji to ni gutera andu ringi mahinda koguo no njuge ringi ndingera kuhura muno hasa muthuri ucio na ndingera kumutetera muno no njoke njuge haha ni he kwenda tukaheo nigetha ona ciana citu cirathoma ri mundu igwa KU kuria kungiri na university iria ingiri ati no arikie one wira bururi uyu gutigatuike we no ungiruta wira miaka 10 haha na ungiruta 10 ona no ugikuria na twina anake itu mena ugi na njira ya magegania muno ona mena experience na magika maundu manene muno na tutoguthie na mbere hau ni thina witu bururi uyu wikuo koguo ni tukwenda tukinye handu tugeri taruo uria na tugeta wathani uthaicure twinaguo wa ndagitari William Samuel Ruto wathani ucio twinaguo ni umaketie andu aingi muno to tutiamenyerete uguo twamenyerete ni njira iriku imwe koguo ngauga atiriri ni reke uguo turonio na uthamaki ugicenjia ri reke ona andu aria me mawira-ini tuone magicenjia ni uranyita tuone magicenjia ona o hanini ati ng'ania no ekwo no ekate na ningi urorwo wigiririku waku wi guku kamemere niki urutire wira ni atia wikire kamemeno okorwo ni ta macira ta ni tuonire kinuti hindi arageririe kunyita andu muno we nduta wira wa kunyita na magakorwo nginya andu a media meku wakinya ugatuika gutire gacira hau ona ni ngiuga atiri twetherwo mundu ungi tumenye uria tungika tutigae gwika atiriri etuike ati ni club imwe igwathana koguo tutikire tugiuka kunina na okorwo ni ta ungumania kama maundu maria mage ni kuonania turi okuraihu wakiri Nurdin araiga thie igoti-ini agikorwo mwina ciurio ciothe cienjegie iguru rigie andu aria ndirarekereirie ri tutigicemani igoti-ini na ni tuwe macira maingi ma mamilioni ma mbeca na mabilioni ma mbeca andu aingi marakorirwo magikininirwo macira mao ni mundu gwitwo Haji no arauga actually araugire ndai na apology ya kumeki ngwiciria ni wega onake agitetere no mutongoria mwega ni ule ukoragwo akirumirira uma kwira andu a Kenya mathi igoti-ini iyo ni ta rucino tondu ni rucino tondu ni aramenya matiguthie aingi matiguthie ni undu wa process ya maundu mau na koguo mundu uhetwo giti agatiga gukorwo akarekagiriria wira wiki atia tondu ndangiu ni akiuza gukorwo mari akora macira mau thirikari ino ikuo igaga mari politically motivated na ona ninge agwacenjia ninge gwituika aya angi na marauga ni politically motivated ni kuonania adrivagwo ni politics cia bururi uriku cia bururi u na ono ungirora rugano rwa mundu gwitwo nu Haji ithe ti mundu muhuthu koguo ni ara confirm uria kuragio thini wa Kenya ukiheo kawira ka bata ithoguo ithe wa mwanake uyu etagwo atia ariga iyo ni qualification ya ikioja tondu andu acio meko ungigwa tuti tu turaneanwo ni twarang'ania ithetagwo ng'ania koguo reke njuge no nginya turicenjia na bururi ucenjie no camba ati maundu ni mariragwo na makerwo kuna matige kudominatagwo ni a certain club tondu ungirora riu mwanake ucio tondu no mundu mwega tondu ni Mukenya no aciarirwo ni Nyandarua tene na Nyandarua ithe ari DV
kundu kuriku na akoretwo haicite ranki iyo nginya ukona ona agitwo ni mwathani ari o mutongoria munene muno koguo kaundu kau ka arangania ni tukorwo tukihinyiriria na nigathukagia bururi tondu kwi iheo nyingi muno tuhinyagiriria guku thi tondu ona kwi mwana wa muthini ungiteithia bururi no wakiri turi hau tungithie riu tuke kwanjini gia siasa na turuge mwena wa atongoria iria twina hanini reke twambe turuge thiini wa Azimio na turuge thiini wa ite iria iraheanagwo mibisia yara turonia mundu gwitwo Raila Odinga aranengeranire mwari turona mundu gwitwo Kalonzo Musyoka itina ria keri aranengeranire murio na otuguruiga ringi ni who is who kana we weini nao mwana kihumonie ni thuraga gukunikirio gathanduku kanini getagwo Azimio na kagetagwo Kenya Kwanza tu ni tuthanduku tunini andu ni mecirie ja tuthanduku turiku tondu Raila is a small man ni mundu umwe thiini wa bururi wake thiini wa na koguo onake tutingihura muhuri ekite kaundu kariku ekite kaundu kau tondu ni kuonania mundu ucio ndanaheo giti akarute ni kiheo aheo athia gateithikire tondu ringi ithe ni athithineire undu uriku riu tutingihura muhuri undu wi guthuka mwena uyu ti mwega wi mwena uri ungi ndungikorwo wi mwega koguo reke tukaragia uhoro wa ma ona ite icio cia IR ta riu tutingi expect Kenya tugie na output tondu aria Tanganyika maratwara andu a kuringana qualification andu a Rwanda maratwara kuringana qualification gwaikarwo metha-ini debate ire gukorwo iho Kenya ire nago tari twana thari turaigirirwo ha turatwarirwo hau ru tucire riu moimirira maitu ni kuhinyiririo na nikio riu urona Kenya in the 60s twari mbere muno Kenya na Nyerere igaga ungenda guthie kundu gwitwo Ruraya ti bothi na thie Nairobi ni twetigiritwo muno Kenya no riu ni ithu tuko twi thutha ni undu wa maundu maria tureka atia tureka tondu utongoria niguo kimuri kia bururi mungiko mutongoria wanyu eru muri ti muthomu kana ndakwagiciria wega kurira ka bururi kau ni kandu ara mateciragia ki koguo ni tugakorwo tukimurika andu aria turahenengera ite oho wakiri akinyia auga utongoria ni kimuri kia bururi urona utongoria uria wikuo uthiete atia muthenya wa rucio kwina madaraka na matanya maku hihi ni mariku ma maundu maria ungienda president akorwo muno makiria agikirira urito gathitira ria horo wigie ana miriko mingi muno imukomeire woni waku ni uriko rucio ni muthenya wa thiguku na ni munene muno ni kiri ngiuga undu wigie thirikari ino twinayo for now tutingihota kumijaji kihumo twariema tingihota kumijaji na ni ndaimenya ona bururi witu andu ni anogu muno na manoga na ihenya muno kana ni kanini muno na nigetagirwo ihinda ya gukionga ningionaga ikurume tondu ko muthuri ucio oko ni aheo munene wa bururi oko ni aheo nari onoko ni miaka eri tondu ni nguririkana munini wa bururi niwe Rigiji augire atiriri twanengerwo thirikari itari kindu na augire hau boheria mane ano wathani koguo ndaumire haria atiri moke tuone tane matatuhenirie koguo ni turenda kuga taruru ucio muthuri president agenda kwaria no address ere raiama andu mamenye atiriri thirikari ni ithui kuri undu raia tari yamenya ati nio thirikari utuika president no toria tungiuga kuma umuthi we ni ugucoka gututongoria raia bemenye nio thirikari nake president atikire kumera mamere ithio tuire thirikari tutiari na kindu na riu ni hindi turacokeria ni kerogire atiriri haru atukombe mbeca ri reke tuhuthire ki magoti maria twina mo ithu na andu metikire wika atia kuria magoti na in fact wakiria ngiaria ma thiini wa bururi uyu andu matire ha magoti na ni aingi muno matitikagira wika atia mangire ha magoti thiini wa bururi uyu no tukorwo twirugamirire ria muthuri ogwitwo president Kibaki riria ingirire bururi ni wacenjirie muno na nginya tukiuga tutirarogota mbeca bara uria ciarogotagwo hindi ya Moi no anyita no make sure ati ithuĩ tukwamba turihe magoti nigetha tuhote wika atia gwiteithia koguo president ni ngihoya rucio kiria ngenda address andu amere bururi uyu witu nina mirigo ikarite ng'ong'o wakwa kuri andu matari arihe micara ona maingira ona bunge acio kuri andu matari arihe aria meku thiini kuri andu aingi bururi undu irambia iria ciagirire kuigana na utuika bururi ndu gisurvive utake na maroni na kiria kingi no andu mangitikira kuriha igoti na ari turihe mwaka umwe igoti wega bururi uyu witu ngicoka haria hagirire na economy no ikore na njira iria njega koguo president kiria angika na joke ndariria andu na njo hau no hahure hanini ukiigua andu makiuga indo igwe the more ciagwa
okorwo nĩ ta mũturĩre wagwa mũrĩmi ũrĩa ũkũrĩmaga mbembe ndangĩendia na thogora ũrĩa wagĩrĩire no kĩrĩa tũngĩ koguo agũrĩte fertilizer akarĩ handũ akũrĩma akamĩharĩria mbembe na ĩgatuĩka mbembe no rĩrĩa yarĩka no auga ningĩ ĩke atĩa ĩgwe mũtu ũcio rĩrĩa wagwa mũrĩmi ũcio no eka atĩa no amũnina kĩrĩa ingĩhoya nĩ thirikari ĩrore kĩndũ ta maguta kĩndũ kĩrĩa kĩrauma na nja kũrĩ andũ arĩa maraigithia no andũ indo ta cia ũrĩmi ta mũtu na kĩ icio no ciambatĩre kana cikererio igoti nigetha andũ mahote gwĩka atĩa gwĩteithia na mũrĩmi ateithĩkĩre ho no kĩndũ ta maguta ta rũguo mahaicĩte no mamenye njĩra ĩrĩa mangĩka na magere kũndũ kũngĩ mangĩgera tũtige ũguo ta rũu wakiri ugire tũtige gũikaraga sako-inĩ kamwe kwĩ njĩra nyingĩ kwĩna thĩ nyingĩ irendia maguta tutige kugera njĩra-inĩ imwe ndiera kugweta thĩ imwe nĩ irĩkũ gwetha thĩ cirendia maguta no rĩu tondũ nĩ make mũhumo mokaga rĩ na kĩhumo no ũramoera mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩkĩo tũtũraga tũgũra indo goro ũngĩthiĩ wa mũkĩra witũ wa Tanzania ona kana mũkiuga mbeca yaku ũrĩa hiana maguta maku mena raithi mũno na indo no ũngĩthiĩ Uganda maguta mena raithi irageroha indo nyingĩ iragera border-inĩ itũ koguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrore indo iria cingĩteithia mũndũ wa kawaida na andũ aitũ no president ageria kũmahinyĩrĩria na amene nĩkĩ kĩratũma njuge mũrĩhe magoti nĩ ũndũ wou no na nĩgetha twĩ mathire tũratigĩirwo kahinda kararĩho maingĩ mũno na hĩndĩ twaugire nginya ciana citũ iria tũraciara taũni-inĩ na twana twĩrĩ twa mĩaka 2 na nuthu tũmatha twana tũ ndiaigua twĩna thirĩ tha ici no anyita no tũkũrĩha thirĩ ũrĩkũ tũrore atĩrĩ tũngĩtikĩra kũrĩha igoti ithuothe rĩ tũngĩteithĩka atĩa haya mwana ũyũ nĩ mũnini nĩ hĩndĩ araingĩrire ena kĩndũ mĩeri 8 nĩ ũranyita tũngĩka atĩa mwana ũyũ nĩ tũmũgitĩre kwa ihinda nini tũrore mĩaka 2 tũmwĩre na rĩu rĩ nĩ ũkwanjia kũrĩa gĩthe nĩ ũkwanjia kũrĩa gĩtheri no rĩu nĩ tene mũno ndarĩ arebanga ndarĩ aramenya atĩrĩ okay nĩ arakiuga rĩu thĩna ũngĩ wĩho nĩ ũrĩa eranĩire indo agĩciria nĩ agũcikora no rĩrĩa magĩkinyire makorire gũtikĩrĩ no rĩu nĩ hau nĩho hena thĩna na rĩu ningĩ hau nĩ korwo ĩ siasa tondũ nake Wanjiku kwendaga gũkĩigua ũrĩa areka atĩa arero no niĩ ndĩretĩkia Dr. Ruto nĩ agũtũrora president witũ wa bũrũri wari horo bigie maguta tũtanĩrihe wakiri na maguta thaa ici tũrari horo bigie 8% VAT na ĩrĩa proposal ya finance bill ĩraria horo bigie 16% ũguo nĩ kuga nĩ tũkũhĩtũkia kana finance bill ĩno ĩrendekithio thaa ici ĩrendekithia tũthiĩ nginya 16% tume thĩinĩ wa 8% ndona ũgĩteta tuwe 8 ĩtogĩ kinya 16 ũrata kwagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa no kwĩyũmia hau no kwĩyũmia in fact hakona niĩ ndĩraria ta mũndũ wa kawaida igoti ndingiuga rĩambatĩre mũno no nĩ ingiuga ona tũngĩrũgamĩra hau igoti rĩrĩ no andũ metĩkĩre kũrĩha igoti mbeca nĩ ikuoneka koguo ti kuga atĩ igoti rĩa haica nĩguo mbeca ikuoneka tondũ no rĩkĩhaice andũ 5 marĩhe igoti na andũ mirioni 30 rĩ matikũrĩ hatirĩ kĩndũ ona no tũngĩigĩra igoti ona hau tũrĩ na andũ metĩkĩre kũrĩha magoti tũngĩkorwo twĩ sawa mũno na magoti ona nĩ tũkĩrĩhaga no rĩu tondũ wagĩthiĩ supermarket rĩ ũgũraga indo na ũgaona karĩthiti karĩa gaku harĩa VAT nĩ ĩkĩte atĩa nĩ ĩrengetwo koguo rĩ nĩ kuonania kuma hau he supermarket ĩyo rĩ nĩho mbia ciekaga atĩa Wanjiku ndarĩ handũ Wanjiku nĩ anyitirwo ko tene tondũ ndĩ hĩndĩ ũkagũra cukari na mũgate ũinũke ũrengagĩrwo ha o hau koguo haha nĩ hakinyĩrwo atĩrĩrĩ rĩrĩa twathire supermarket ĩno rĩ tũkĩgũra indo rĩ mbia nĩ ciarogotirwo cigana ona cithiĩte atĩ hau nĩho hena bata wakiri mũthenya nĩ wa rũciũ nĩ Madaraka na no akĩigua ũrĩa Mathai arakiuga haha ndiũĩ we woni waku na Mathai oiga atĩ bũrũri ũyũ anga ndũrarĩ handũ hega na koguo andũ nĩ magĩrĩirwo gũkĩnengererio kahinda matigagĩteng'erio ta cia mĩraa wa mbere bwana Kĩhumo nĩ kũririkana atĩ Madaraka nĩ freedom nĩ mũthenya ũrĩa twoeire wĩyathi kuma kwĩ mũthũngũ na koguo nĩ kĩririkano gĩa gũkoragwo atĩ andũ mena wĩyathi nĩ very diverse nĩ mwariĩ mũno wĩyathi nĩ mwariĩ mũno na ndĩreciria bwana Ruto no akorwo ena ũndũ mũritũ maũndũ marathi maritũhĩte oro ũrĩa kũrathiĩ tondũ ciĩranĩro arageria kũmatch ciĩranĩro na maũndũ marĩa mekĩkĩte irathi itiganĩte ciĩranĩro irorete na gũkũ namo maũndũ marĩa marorete naku rĩu hau no akorwo na ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũhoro wa ma no gũkorwo kwĩna ũritũ tondũ Wanjiku mũrigo wake ũrathiĩ ũrutĩte nĩ ũkũririkana platform yake akĩoya gĩtĩ nĩ Wanjiku rĩtwa boda ngwĩciria nĩ tarĩ arĩ trademark boda mama boga
hurubaro mukokoteni icio nicio ciekaga atia na riu mukokoteni bado no arathi ahinya ekete atia ko ne ukono na wira muritu muno wa gukorwo akiguithia andu uria kuhana tondu reality ni ati muturire ni muritu muno na ona thirikari yo nyene gukorwo igicokaniriria andu uria kwagiriire tondu andu thutha ithurano ciarikia guthira andu magio no gukorwo magicokaniririo andu marathi magayukanite kugayukana ungirora Azimio ungirora Kenya Kwanza kurathi tutire turanjiriria kamugambo ga gukorwo twi hamwe na thina uria munene ni hau mathayo igati thirikari ikinenganiririo thirikari ndianenganiririo ni kuoyoyoirwo ni kana uranyita hau thirikari ni kuoyoyoirwo ndianenganiririo thirikari ti ruhiu thirikari ni njarie muno koguo no nginya kugie na kindu gitagwo handing over kunenganiriria thirikari ona gwaku bwana Kihumo Kitchen muiretu wa wira wa kuruga ngiraga gukuhandira over ndungihota kuruga akunengererie nigetha gutariria iciko ikoragwo haha thani cia ageni ikoragwo haha cukari wi cumbi wi hau ni gukorwo na wira muritu koguo thina uria munene ni hau riu ona speech icio ciari cia mbere icio ciekirwo thina wa handing over tondu ni ciatumurire haro koguo gutiakorirwo ati kunenganiririo na gutire kindu gitari experience na kunenganiririo thirikari no nginya onengererio nigetha utaririo haha turakinyitie hana na hau riu koguo ni korona thirikari ya Kenya Kwanza ni taingirire kundu na nduma ati gutiramenya kora kureka atia o matiramenya kurathi na nikio ringi maundu ukuona ni mamahingicire na ukona maundu mau ni marathi marigite njoke njuge mathaini agwete uhoro wa magoti thina wa bururi uyu ti magoti thina wa bururi uyu ni corruption tondu magoti ona ungawikire ona ngirogota magoti ma mbeca cigana mundu corrupt ndahonaga tondu mbeca cietagwo excessive accumulation of wealth ni utonga ku accumulate ona utari githia koguo guti mundu uhunaga ni ta gwikagira mai ndoe ndure marima ona ungitinda ugitinia andu ugikagira ndoe yo ndingihona na thirikari yambiririe gutura nagio no kwira thirikari yake yambiririe gutura ta thirikari ya bururi muthini itige gutura ta thirikari ya bururi mutongu tondu guturaga ta thirikari ndionaga utiganu wa muturire wa thirikari ino na thirikari yo irekiragwo ni ndogu tondu rona mundu arathi na ndege mundu arathi na convoy icio ciothe muhuthirire wa mbeca cia thirikari maundu matire maticenjetie koguo thirikari yanjiririe na kuonia andu ati yo ni iratura ira exist ta thirikari irugamirire bururi wina thiri itige gutuika kuhuthira mbeca na njira nju koguo anja yakwa ti magoti kuongererwo anja ni magoti maria meho miferethi hingo ya taru bwana Kihumo ona ndukubatara guthi kuraihu ona mundu ni athurwo ni aheo gateta CS umuthi rucie na Prado ni wira uriku waruto wa Prado ni wira uriku ngiruta thiini wa bururi wa Kenya ugure Prado na muthenya umwe riu andu manjiririe gutura taki na bwana Kihumo ni ngenagio ni media na ndi mwira mukaria piu tondu ni alternative voice tondu urarora ukona akone bungeo twinayo ndikoragwo ndirakorwo ikihota kuheana alternative voice ndirahota guceka na kwaria mena wiyathi tondu urona andu Azimio maretwo magakuchwo uria mekuga angi magakuchwo kuguo gutiroka miario ina wiyathi wa andu gwiciria ni gukuchwo mareka atia na kuguo undu ungi expect ati andu acio makomena resort ni kurito andu ni meharirie no tugaga waica kehiri no waica keruti andu acio gutire tutige ku blame atongoria muno na thirikari twanjiririe haria Kojonga haria Kojonga mundu wa Kojonga ri ni kwagagite chance ya kuiyai kana ni tondu andu no akiuga kuiya ni kuru tondu ndari na chance iyo corruption yanjiririe haria yukite uguo na ni kundu guothe ingibaitwo ngwiciria bururi uyu no wagire na turiro hau maybe mathai hana kaundu kangi wahutia no horo maybe trust issues na ni undu tukoretwo maybe tukihinyiriria muno makire toguo akiri aroiga uhoro wigie maybe thino na timagoti thino koretwo ari maybe maundu megie ungumania he handu ukoriro aria woiga te thirikari itwirema na ndiye
akire kurongoreirio no tukae ne tukoretwo tukiona ciraniro cia thirikari ingi maybe ni muikoneka ta cie gucia kana ingi tukona kwagĩa na gucenjanĩria igũrũ ta rĩu kwari na gasi ukaru ningi ndari gasi ningi tukirwo ni mutungi na uhoro ingi maybe ikinya nginya ria Azimio ukorwo ikiuria thirikari iteanirie finance bill yothe in totality woni waku ni uriku njoke thutha hanini au ebuthe tanaruga unjithikĩrie kĩhumo he wakiri tondu Wanjiku angirora uguo no ecirie nima andu ane maiyaga indo na njira ya magegania muthenya uria wandikirwo guku ni njuri gwokaga na nduthi kana rĩngĩ matatu ukikiaria na mwandiki ukimwira atiriri no ni finance gombe gakari die kuragirwo ngiuka na die guceragirwo na ndakiuma utuko ndikahurwo ni mikora ngakihota gwika ate ngainuka wa CS ri kari kana ke ningĩ kamogejie katia kamogejia heo na nikio rona tariu heka nyamu ino ya affordable house irarehirwo na ni uru ni to ndaruga kiuria giaku no ndenda kwamba guteithia Wanjiku nigetha ndagaikara giciragio na mubunge wa hau hao na MC wa hao akamenya we arari kui ha nigetha amenye atiriri the more wandikwo ri tondu ona macaguraga ite icio cia bunge na MC ri ni wira mundu cio ria uka ukuhoya na utuka president ni wira koreka gate kogo mundu cio aingiraga kamucara-ini riu mwandiki amwiraga atiriri kana agiuka gwaku ringi wina kambuni ya ngari ngomberaga kari guku gwaku we mucara wakwa ugokira ni uranyita mundu cio kogo ni ukumukora naki na gakari keru abonyitira nigetha nituguka nginya riu haha kiuria gukurite gike kia maundu ma finance bill na no wega waki tuguothe kuiyetwo akiritwo guka na nigetha tukorwo twaria na mwiroreri na mwiroreri no ukorwo gituhe mawoni waku kwitukira kuria Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya kana kwitukira thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Turathi na mbere na gukiaririria ciĩgie bururi ni njukanireria ria ikirikuo na uhoro wigie njikaikanio uhoro wigie nditiburano igie maundu megie finance bill o ndomwe na garama ya muturire ndona muthenya wa ira ngwataniro ya Azimio nirakorirwo ikirugamia miario actually makorirwo makiheana mathaa maria marathiririo tuko finance bill ikorwo kieherio na maroiga ati miario yehera ni tondu cost of living no iguthie na mbere na gukiritwa agikorwo finance bill ni gukorwo igikihituka woni waku ni uriko tunero hau na gaguririkania na ciringi 300 na iria gukorwo gikunengereria tukiruga ithaa riri ni kwitukira pay bill ya 570 account ni mwariga kiugo jaza ikira 29 na nigetha ngoro gikunengereria ciringi 300 kahinda gatakire so ni pay bill ya 570 account ni mwariga kiugo jaza ikira 29 na nigetha thiini wa ndagika ta 15 ciukite ni gukorwo ugikiinuka na kimanjika kia 300 tugithii na mbere na gwicira thiini wa studio itanathie wakiri Mathai heno horo bigie ciraniro iria thirikari ikoretwo ikirania tondu handu ugire kwarioma na ona rire twithini wa magotini ma andu mothiga tiri twire yuhoro wa ma niki murenda ni igirirai maundu mothe metha-ini uria kwagireire ni rona thirikari te koretwo igithie as per the promise to gwakiria kugite agakora ati ciraniro cikuroretio u no ukona riu kuhingio gwa ciraniro riu twacoka mwena uyu in fact no njuge atiriri thirikari ni yaranĩire maundu maingi undu wigi ni guteithia mundu wa boda ni guteithia mundu wa nduthi na andu aria angi methi na ndirenda gukwira taru nie tiga itangĩririkana na mbeo na mutwe kwina nyumba ici iretwo ici thirikari irauga kuhe affordable house ino marete 3% of amount na ndirakwira andu aingi aria me hara iguru na aria moe taithui nyumba icio ciekuo na cianjitie kureho ni hindi ya Kibaki na imwe igithondekwo nginya kuria Kibira nduranyita na iria ingi ona ha ugikuruka na guku town kuria to rathie Ngara nyumba icio ciekuo na igiteithia andu a thirikari no na iria ingi ciekuo Kibira ciateithio andu ona na gukura ngata nyumba ciekuo nyingi muno ndenda kuga atiri president yakiuga atiri ni guteithia mundu wa nduthi ni guteithia mama boga ri hari akiendia tubuga twake ri ni arona tubesha tunini na coka tubesha tu arona ri ni arari akanyumba handu ariko haria na nigetha tondu igitunyo mwana ni ikaga ate ni ikagirio munguri ni to register nyamwiriko ukoya tubesha twaku tunini bia irio rarihaga rent ri wakinya bia kiago kiria maheanite ri uganjagia kurihaku
nyumba ĩtuĩke kĩ koguo kĩnina mĩaka yaku 5 mĩaka 8 rĩ nyumba nĩ yatuĩka hau yaku taru ria Kibaki augire atiriri ni tuguthondeka mawira ti mawira moka maigwo haria ni uranyita ti mawira mekaga atia moka maigwo haria ambire agiturehera nduthi uria tutari tuona tuoe nduthi twamiona na agriculture na mundu ugitwo etho gatia veterinary gutire mundu ugituona na nduthi na ringi mundu wa power nduthi cikihura bururi uyu igithondekera andu aitu mawira na njira yake ya magegania kogo thirikari ri auga ni guteithia mundu wa nduthi no ri ongiri iyo ni njira imwe nyumba icio igiakwo ri mama boga ri aradia mboga cia kenda kiria kingi gukaruo gatheri na kamboga gakendio site iriku site iyo ina fundi mundu wa mahiga ina mundu wa mai nduranyita ina mundu wa thitima o nyamu iriku ina mundu wa kwa karangi ina mundu gucina mirango kogo ni ateithia mundu uria wiki wikuria thi kogo thirikari ni guthondeka miakere yagire kogo andu magiciria rathiu ndirathiu na nikio rauga ati nyumba iyo tondu thirikari ndi na bia we nwe thirikari ni hojugire waji kwamenyage nwe thirikari no hore tuhete president Ruto matutongorie marugamirire ki indo citu rucio no mane mokurugamirira indo citu turehe ningi kihumo arugamirire ki indo citu twakiuga atiriri ni maketha kanyamu o kanini okanyamu kanini nako kare thirikari ukoyonganitie yongere handu ariku na kiria gwikare ti kuongere kuoge eho ta bengi ikombe mbeca ku twakire nyumba ino bia ici mathai arari hana wakirire na kihumo ri igoka cingirite ki account yanyu ko ni ngi request ona ne njere andu nie ndi umwe wa andu aria okay kiria kireka wa register nyamu yo ri ndurakirwo ni kugathi no ni gwito na roko ri ni gukureho project yo kuria kungi ni gukureho ko jonga ni kureho kuria na irikia ngare project icio ciona ciareho ko ni kureho guku Kiambu kana Mombatha riu ni ndaigwa ni ngwenda tunyumba kamwe ri no ni no njuge ni ngwenda Mombatha ria ndagithi kuhuruka kuu na twana twakwa nditu twarite tukahuruka kuru iyo niyo miaka ya mawira ndigiuga thirikari irathio ati na era nirio aca ni kiria mundu atanyita na maitho no toria twerirwo thamaki wa matuini uri oku uyu ngikia gwitikia ri ngikia gwitikia wikuo ri ndwaki uranjira koguo mundienda gucokia andu na nikio ndauga Ruto president witu ari arorete gutuika Kibaki arorete gutuika Kibaki na ni ukanjira twani na miaka 3 arorete hau na nikio ona urona andu acio ange mweno a mung'ethaniro makenda kurwa nake to mena thiri ni maramenya mundu uyu ri ahoka ambaje kuga ngazi ni gwika atia ni kuharuruka thitima ri ni ikoroka ithu ni tuwe ngazi ikorogo yao ni tuwe thitima ni amachi controlaga ithu ni tuwe no anyita ngazi so kiria kiuga ti ngazi gwite ati mitungi ya ngazi to maundu no maundu ni augite mitungi ya gas no ni augire ni kugwa no ni njui ni kugwa tondu ni rigi thiini wa utongoria ri thiini wa gutuika ona gwaku mucii no nginya menye uria ungitongoria mucii to tariu rigi kwahutirio gas ni kio wona andu marurukana atina rurugana ni ati nigetha anga ni undu wa safa na kiria kingi marurugana tondu he biashara cia andu aria amwe ao me hau mekite atia cirenda kuhutio nigetha mundu wajiko wa kawaida yake atia ateithike wakiri dio wonu waku ni uriku na nginya thiini wa level yo ya 3% ino waki mundu gwitwo Mathai aroiga ni njega muno makiria na ndirona irehete wari muno makiria thiini akira ndo igere mara hand proposals cia ndrona majority ni aria marareganira nayo in totality bwana Kihumonio na mwihoko wakwa na mahoya makwa ni ati makoro guo tiguo mareka they are not serious on that tondu uguo ti undu ungiko ukihotekeka na gutire kwahotekeka uguo kwahotekeka gorire otenerera kwari mundu etagwo blacksmith wa uraga macembe utongo wake athondeka na tumaundu twa muthemba uriku nyumba ni kindu gitagwo dead asset thiini wa muthondekere wa utonga ni ukurikana ihiga ni kindu dead ni kindu gikuo drami gitira generate anything wari igirira hau na woka rucio kari korori hano ate vi guthondeka utonga ni tuindo tunini ta factory no kuigwa gweta Mathai agweta nduthi ni kindu kirathie kanyua maguta gigathiururuka nona kiu ni kindu kira generate tumaundu nyumba waritia gwaka wamirugamia hau no tiatika tu uri koragwo hau nigire kaundu gatari geciririe wega muno tondu ni urona nyumba utari ingiuria muheshimiwa Mathai
nyumba araruta 3% eku itoru nyumba ni tiri haria thini wa taito ndungigura kindu taramenya niha taruta ithuĩ ona ta mawakiri mukigura na indo ta nyumba he taito namba he map shift namba uraruta 3% ni nyumba iriku urathi kugura nigetha to no nginya hako agreement ya kiri uragura na kiri ureka atia na thogora ndio kani uranyita koguo iyo ndirona tari pyramid. I'm sorry, ndona tari kindu gitao pyramid scheme ya kugeria gucokanĩria mbeca kuma gwiki gucokanĩria mbeca kuma kwi muingi tondu ndunginyenderia nyumba na ndiramenya kana igakorwo Mombatha igakorwo Siaya igakorwo Nyeri ndio kana nirona kariandite ka muthemba uriku ka muthemba ucio koguo riu iyo thirikari akone mbeca irenda ni uhuthire njira iria njega cia gukomba mbeca kwĩ raia muini okana agatwira ihi kwina thina ukai tuhutheki to andugu to kaundu ka muthemba uriku no riu kugerera ngiriri bangu mala inyora ndiukanu kopio gweta guteritie ni guteithia anduritie you want to nita gitogo urenda gwikira andu matige kumenya uria kureka atia uria kurathi na mbere iyo tinya muingi ona reality ina reality thini wa yo nyene na iyo ni muturire private uhoro wa nyumba ya andu aku kuria mari ikaraga mwana kihumo ni choice yaku na andu aku ndio kana uranyita koguo thirikari kuingirira privacy ya andu hau ona kuria thirikari cingagira uhoro wa manyumba ni gwaka cioyaga mbeca ciao magaka makahe andu ao maika no ti kumera ukaitwake riu ningo waingira wira wa foreman nikandi wanyita koguo icio yaku nyumba gwaka is not really tiondo ingona tare riu na tiondo ungihotekeka ndirona tare njira imwe ya gukomba mbeca kwĩ raia na tondu ringi thirikari ni raigua thoni kwĩra raia tukombere ikagira na njira muthemba uriku na ni motive uhoro wa kuria mundu ari kuiga andu ake andu no makibae but I don't think ni wira ungikorwo wi viable na otoguo mutongoria roiga Maathai miaka 3 ni gutuonia ti undu ungihoteka wira uthondekagwo ni factories korwo no moe mbeca marera andu tuthondeke factories handu hana ta riu tugathie Konjonga tugathondeka factory ya guthondeka micumari andu akonjonga micumari mari thondeka makihuthagi riu hindi ono kau ni kaundu kangihotekeka na mundu uyu uria thi irathondeka utonga uria urathondekwo ndroima kuri andu thirikari ndingithondeka utonga kuma kuri yo enyewe kuri andu aku no ta Maathai na nyina atwana tu twiri makirana riu maguranagire indo ukagura muturaithi ukamwetheria goro riu ukona utonga ucio ni intano ucio ti utonga to gani uroroima naki thirikari ni focus utonga wa nanja focus kugeria kuonia andu aitu thini wa kundu to Uganda ri niki mungiendia niki mungigura niki mungiendia kundu kuriku uria China mareka uria kurekwo riu no tondu kwina uguta thini wa Ministry ya Trade the easier route mekuona ni kugura mahiga ndarugo makire andu ki market the best route ni andu maikare mo wabici mana I believe ministry ya turire na ma experts maikare ku mashore mone kundu ta Zambia ri niki tungitwara tungikate nigetha tugathondeka tu factories tu mathabuni tu cindano tu indo twa muthemba ucio hindi no gukorwo ki generate mawira no kuga ati ni mawira andu othe urenda makome mafundi ati riu you know ore andu othe urenda makome mafundi na andu amoko direciria ni real thank you like tobe twikiria ne tugucokereria na nigetha tukorwo tugitiriha ndereti no kaire gatari show na mwiroreri no ukorwo githie na mbere na kwaria na ithue na gwikia muhwa waku iguru rigi ndereti no turaigirira turario horo igi ngarama ya muturire o ndomwe na urehi wa magoti ndeturethite na mbere na gukihiuhia ciande na njira nene muno makiria president ni ahitite na keru makeni akoiga ino levy ya manyumba no nginya ikorwo igithie na mbere uguo guikara atia gutire kuramenyithania uria guguikara
no ona tiga tu ati ni turatanya ati aguranirio tukahana nake Jesu riu haha ri riu ni tweterere tuigue uria maundu megugikara no ni ati bururi ni witu ithuothe tugwikeria nguka na 300 kwitukira kuria kwa 570 31 arega kigo jaza 99 tugicokereria ni 300 ndugathi kurai. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Life ina move fast. Una hustle, una work hard. Now ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanithorio togoragio ni Reverend Joyce Peter ni maragwitira kesha ya kunaga higo iria igiragia tukinyanire ni Friday tariki 2 June kuma thaa 1 cia utuku. Presiding minister ni Reverend Joyce Peter na kio kigosho gigatongorio ni Martin Janet and the band, Shiro Ann, Joyce Irogo na Ainiagi. Ni kesha nene kanithaini wa Apostolic Heroes Faith Ministries uria togoragio ni Reverend Joyce Peter kuria Zambezi town o kurigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 muhari wa 2 gugutongoria thie ngiaraganagia irima mbere yaku gituagaga ihingo iria ciakitwo na kigera unagianagaga cuma ciacio. Kesha ino igaukinyira 1 kwa 1 thiini wa Kameme TV tafarira-ini ya Kikosho live kuma thaa 4 cia utuku. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa darama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kwitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria twagicokereria na tũrathiĩ na mbere na ndereti, tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ makĩigĩte na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Na ndagĩkwĩra oro nawe ti atĩ wĩ mũhingĩrĩrie, reke tũkĩaranĩrie. Ngwĩraga mĩciĩ ũraga
riria ngo cigagirirwo kana cigirirwo makumbe iguru guo no nginya tukorwo tugikiaraniria ni tondu riu no tukiugire no tuhuthire miario itu ta itharaita na nigetha tukorwo tugikiguika ni gukwiriire mbeca na nicio ngwamba gukunengereria na nigetha tutirihe ndereti na ni kuhitukira kuria gwa 570 31 ndakwira wandike kiugo jaza ndakwira tuwikire 29 nigetha ngune mbeca kwa hinda riri ni muhotani witu turetha waikire karia keri na nigetha tumunengererie mbeca ciake egwitwa ati uyu muhotani witu wa keri aretwo Triza Nyaguthie niwe muhotani witu waikire kariri namba yake yambiririe na 0704 ikarigie na 934 Triza Nyaguthie niwe muhotani witu wa ikereka we Nyaguthie yo we mwega good morning Geitheka muno makiria wiku Desara aya uthiete na kuona we niraigua mundu mukenu Zimmerman njikaga wira ku ndwagikena muno kari atia ngurathie tondu ndokira tene umuthi urutaga wira waki nyendagia indo cia nyumba utensil okay yeah ndagwitira 300 kuma kwa Jaza yes we mothe niwe muhotani I knew something going to happen. Thank you. Karibu sana. Thank you, Mona. Ni wega tugeithanirie kwa uzima. Sawa, na mukirathimo muno ma. Amen. Thank you. Tukiha kwe mundu gwetwa Triza Nyaguthie riu tucokererie thini wa studio na nigetha tukorwo tugikiinekereria ndereti itu gemainie na uria maundu magiikarite no wega gikuririkanie mwago wikuo muthenya wa rucio na ndingenda ukorwo ugikihitukiririrwo oro na hanini ni tondu no akimenya rucio ni Madaraka na kuri uguo ni ati Kameme FM na Kameme TV atunyitanire na Jamii Executive Gardens kuria mwena wa Mwea ni tumuhaririirie mugithi munene muno makiria wa the official Madaraka Day after party ni mweri mwe rucio ni Juni haria Jamii Executive Gardens kuria mwena wa Mwea rwimbo tukanengererio kuma thaa 8 cia muthenya ni Man Kenyau Gaceni ka mugithi Tony Young na the King himself Mike Roa gya kuria na gya kunywa ni tere na ugiteri ni ugacirithitio mwago uyu wothe urugamirirwo ni Jamii Pishori Rice na kiumia ni giki odumwe na kiumia twerekeire ni ati thogora wa Jamii Pishori Rice ni uhuritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket na thiini wa Quickmart supermarket ciothe kuingira mwago uyu wa rucio wa the official Madaraka after party thiini wa Jamii Executive Gardens kuria Mwea ni free of charge uguo ni kuga ati nduretio oro naki we ni uthie wikenere ni uthie urie rwimbo ni uthie ucanjamurwo na we muro ni gukururubwetio na njira nene muno makiria tugicokeria thini wa studio tukorwo tugikibreka kana tugitiriha ndereti to muthe na mathai tugicokereria hena riendekithia rirakorio rigikinyanirio muthenya wa ira ni mwena wa Azimio na maroiga atiriri na maranirira biu ati thirikari iteanirie finance bill yothe uhoro wa manyumba tutikwenda kuigwa kwina levy ya 3%, tutikwenda kuigwa ati kwina VAT ya 16% ya maguta, tutikwenda kuigwa ati kina mama ni megwitio mbeca cia ni makuongererwo igoti ria indo cio thaka, ati anga nginya ngari ni igukorwo ikiongererwo mbeca, maroiga iteanirio yothe na twambiririe weru ati garama ya muturire ni igukorwo kiambatira muno. Ndio woni waku ni uriku? Ni ndi mathai mwenyewe ri di ndikiuga iteanirio ndikiuga iteanirio no korwo niturahatirika ona ithuĩ niturahatirika mio tikuga ati tuikarite wega no tungiuga tuteanirie bills ta icio ni kuga bũrũri ni kurugama uria kati urarugama na nguririkania ni njugire twina mathiri na gutirĩ mũndũ taramenya na ndauga atiriri ndina tumahatha twi hau twiri tumwana hena kamwe getagwo Prince na kangi getagwo Telvin tumwana tu twiri twina gathiri riu turageria atiriri indo ria tungihota
Odora twekeka atia tungihota nigetha mbeca ciake atia cioneke ni ona ndikire mubango-ini ucio wa igoti uria rigukirogotwo ne na uria rigukinyira thirikari no mundu wothe mugi no raikia maitho kabere tukiheria horo wa siasa tukiheria maundu maria mangi ati Kibaki okaugire ati kulipa ushuru ni kujitegemea na no anyita koguo igoti ringi tutirauga riambatire muno no ringitikira kwambatira kana tukiuga makiuga uguo tikahituke bills icio gwikwatioki tukuruta mbeca ku ni tondu tungiakorogota mbeca icio na njira iria ciagirire maundu maria marathi na mbere taru ngirora okone ta njohi ni nyuago muno ni kwa samakaga muno tori muria njukite Kiambu ni ngora na ukuirabu ngari cihurite taki ugitio uthie kuria kanyama na kuguo njire ta guku Green Spot kuria andu ndoni etagwo Green Spot ugithina Kamakis ngikora andu maihurite ku Green Spot makiria nyama makinywa gacoi gacoka ngaigo makiuga ati bururi undu ri mbeca no ngimaka muno koguo andu ni maumire na mere andu ma niguo niguo thirikari iri andu mamenye atiriri mbia irahuthirwo na njira iriku magoti matwarogotari gwika atia naguo hakorwo na uigiririku muiganu ati ni mane twarogota magoti maya tu ni mekurora na njira ria yagirire tondu ndi ngwiririe wega atiriri tukiambiriria ati gutiri ungiingira nduka ire ukigura indo thairia wagura indo utiragirio mbia ciaku ona hindi ukura ona makiria nyama ri unginya mandigwe cia nikire kagoti no ugitie one kana tu ona ndie ndikihuthagira no ni nyona goria makihuritie kumetha ngiria kanyama nyinuke ri ukona andu acio igoti ni rire nirerege koguo ri ngawira kuga atiriri ni ndikiuga bills icio ciete ndigikiuga cikiambatire muno na ndigikiuga ciambatire muno no ni matwire atiriri marauga ciambatire tuteithike atia tondu kiumo tha ici ona ngioka wire thirikari toguo wakiri augire atiriri ni horo wa nyumba toguo arauga ni higa ni kindu gitangirehe mbeca no na niga kimenya wakiri arauga uguo tondu ni nake aciarirwo gwa itonga yo ni problem yo thina titaithio tauthie kuria kojonganie ngoma kwa maitu ndakiinuka ri ajukite twira na guku ingikeno kanyumba ndihage ni ngiona ndisa no thina ngiwa ikoro ringi kanyumba gutikire ko wakiri arenda kuona baroti nake itana kiura direct-ini ri ningi hinyiriria bills icio cithi na mbere tuone twaga kuona management nikio juge thirikari eheo miaka iri tigo gwa Ruto President Ruto augire ati anga maheo na ri mwaka umwe na nuthu ni ingiuga eheo miaka 3 miega tuone nikimegwe kati na no mongerera ungi umwe rikuwa rauga okay no ngugite iri no akendo mate ngihe 3 no tuko tumenyete atiriri uri nikanyoni uriku tugithie ta twatigia mwaka umwe tuthie campaign noguo ni tukumenya na ru makoro mamenyera taru no kuona andu acio amwe no cio marauga biru tikahituke mwana ungimuongithia ri aciarwo ri nigetha atige kuongari ni biribiri kagate akagwo ithio tutiria kegure tuonete ithio taturi ateti ona ale tutetagira Wanjiku kuma heya kwagire ngeithi ciari hori ni tuonie maundu meke ate ria muthuri cio ari mwena uri ungi ni twateithika muno ani hoya Ngai ature mwena uri ungi tondu ni anagire mbeca itikariyo ni anagire maundu maria mangi matigekete matikanio opposition no anyita no ria manyitania bururi ni wekire ate ona tha ici dia maka muno magiuga ate ni megwika ate ni mekunyita na to bururi ni weka ate no athire gutiri mundu wa kugiriria ki thirikari no opposition ni kio korogwo ku nigetha ikorota thirikari ndwanyita koguo ri igiuga bills esimio netie kurehe maundu mau makuga ati agaki ni matwe resolution njaga atiriri turendo ni undu wo ninge okonta thirikari igiuga ninge ndikehure githuri muno bururi utuhianeta tondu bururi no witiki no wa Kristiano na ninge twina ithiramu itu nuranyita maikare thi makarora atiriri tungiteithania atia na ni hono ria president augire atiriri nditutia uka kwariria na guku mikawa-ini ni tuthie kuria bunge mwike atia na agicagura ndore magwika atia koguo ndirona bata wa gucoka bara to gucoka bara ri no interest ya mundu umwe kana kiria kingi koguo thirikari ikare thi irore atiriri ihi turendo na opposition leader turendo maikare taru to meke andu aria me haria ri reke ngwire ri maigira bunge iria andu acio taru tha ici uguo twathie mbure kithirwa tuhetu mai macokaga nja hau makanywa cai meha kana tiguo uri ongiena karuni uri ongiena ko kana tiguo koguo maikare o kumarerie andu aitu na njira iria yagirire tondu okorwo ni tani ri ria taru ndera gwaka kamwako na haha ri turaruta wira ucio na andu acio the no ri ria gwakinya horo no wagithurano hare niguo tumenyaga uyu ni mugikuyu
o no Mumathai o ni ng'ani twi hamwe no aria me bunge ria gutire kuga ati umite anga Western anga Eastern kana Central makoro me kindu kimwe no nigetha ku brainwash andu hakiri ciao mona geta matareciria nio majagia kurehe maundu ma mirurungano taru tha ici ri kwira nikio ndera President Ruto Rushon Ariema etikire kwira andu amera ni ndiamwira muri he magoti nigetha tuteithike ni ajire no neno ni ndamwira andu thini meguteithika ni undu wa ajire no neno ni nderia mama Mboga ne guteithika na ajire iriku ngauga wega mutumio taru tutigiga ni office tuothe neranyita tutigiga ni office tuothe togo mama Mboga ri ni ekota kwendia indo ciake na thayo okay mwana kiora wikuria wa nduthiri ni egukua mafundi magithi gwaka nyumba iria turakiuga ikiriho na njira ya kahora ninge kacoka njokio hau tondu ni ngukite na horo cio kiumo njitikiri nigetha hinyiriria andu aitu na andu akwa kwanza Narok East metikire kuingira mfango-ini ucio wa affordable house migunda ikuo ya thirikari na iria tari ku thirikari ni kugura yes wakirire na tuinikiririe na hena proposal no ya Azimio ya kuga finance bill no iteanirio is it possible tugiteaniria ri tugite na tu mutaratara wa kiwatho na haria tukoragwo tumite nigetha tukinye ha turi public participation leo twathie committee ikahariria report yayo then Azimio ni moka no tukoma igatiriri ni tuteaniria bill no yothe twambiriria fresh ni kurehire mithia kana gwetha njira ya guthie bara bwana kigumo ucio ni mutino munene tondu ni kuonania bururi uyu urathi ugayokanite oro uria turathi na wira gucokaniriria bururi-ini wa mutongoria uria wehitire na mbai kuonania bado arathi afirite kurehe bururi hamwe ne irari chance njega muno ya gukorwo andu acio othe magikara thi akimeta ndinona ametite maikare thi ndiraigua gukirwo andu a Sudan maranirie no guo aroiga andu a Sudan maranirie no chance iyo irari njega muno yake konde hakuhi nake ni ngiramwirire ita andu aya matire na mangu ikarai thi mwaranirie taruriri rwa Kenya nigetha bururi ukorwo wi kindu giki koguo ni kuonania turathi turi tuteanite oro uguo guteana no reality kana uma muturire ni ati bururi uyu ndugakwo ni Azimio kana Kenya Kwanza mareika ugakwo ni Kenya othe me hamwe na muthenya uria andu na thirikari igaikara thi icirio horo ati ndingiruta wira eika Kenya Kwanza na nginya magaikara thi na andu Azimio ni tugakwo tukinyite ikinya rimwe inene muno makiria kindu gigwitwo bill ino iratwarirwo bunge uhoro wa guteanirio ni ona ndimimicaga ndurite Kenya miaka mingi muno na tutana bill iriku na ndirona kiria kingituma ihanyukio gwira hanyukagio na ni ukuririkana na maundu maingi ni ati ni ikoragwo ta drama koni thati andu magetwo ni coached aria yona na angi matitwo ndaigwa gwituika kuri maretwo kuma Nyanza makareho na iro maheane ukoro muthenya wa muthi icio no mbeca ireka atia no mbeca ire huthika ria tungiranire mundu ta Mathai aikare thi tondu akini expert wa mwena uriku aikare thi amicore iki ati koguo ni no njuge ni tuike abandoned andu maikare thi macire tondu reality ya mutu Kenya ni ati iyo tio thina ni ithui enyewe taikaria bururi wa Kenya uhoro wa kurega guikara thi kwaraniria tondu ndiona kira gituma andu magucanie aikorwo raniriria mu Kenya na aikorwo Kenya Kwanza arariria mu Kenya ri Wanjiku Azimio arariria Wanjiku ri niki gituma magucanie kama tangeikara thi makeriria Wanjiku uyu umwe koguo ni wega kuga uhoro wa njoke njuge Mathai uhoro wa mirurungano ni miega muno ona uri uguo rona tuikarite thi haha na ni nguririkana uguo hindi ya muthuru wetagwo Gacurie tungiuma twetereirwo haha nja ino ni matunda ma wiyathi uria andu a second liberation mekiri atia na mwao ni acio mararurungana nginya muthenya wa muthi matige ku dismisswo ati ni mururungano wa guthukia ni nginya wa kwagira koguo thengio muno bana Kihumo na ni njui no ri twita na Mathai gicoke ngimutume kuri andu aitu Mathai Narok ukimageithie maria video gutari ya Karuhi acio othe ukimageithie na andu amagiru-ini ngujua ni kimoi acio no itu thank you ndenda tuinikiririe Mathai na hena ka putaratara ka ni ukoretwo ukihanda miti ndina ndagika imwe na nuthu thengio muno ni tukoretwo tukiheana miti ya avocado kuria Narok East ona mabururi miena iria ngiona kuria Murang'a
ona riu ni turathire Western twari na mutumia wa Musalia Mudavadi aturaheo itina 10,000 ni muthuri ugwitwo Mofam na Mofam ni akona kiganda kia avocado na Mofam ni twathire nake mwena wa Narok tugithi kura andu etagwo Nduriri na tugicoka tugithi kundu gwitagwo Nosia na kuria Damat na akirira andu acio ni gutuhe mate na ni atuheire mate itina 10,000 na getha andu metikire wa kuhanda miti yo nigetha twahanda miti yo ri gwitu nitukorwo na urimi wa mbembe na waru na kiria kegi no riu twetagire hakuhi mwaka tondu kuria rugongo ni gukorwo kwina riera riho rikaragia irio koguo ringi ni waru niyo ihikaga igathi ringi mieri 5 kanena no muti ucio wa avocado twahanda ri ni uri tuteithagia muno tondu thini wa muti umwe ni gukuhe tuge kilo ta 100 kilo ta 100 ri tungigura na kilo na ciringi 100 ri icio ni kuria muti ucio ni kuheaga ciringi 10,000 na ringi urakuhe thutha wa mieri 100 mieri 2 na ndui na maundu maingi no tumai koguo mafamu ni njui twatua guthie ni aguthie ahe andu miti na thirikari ni kiamuite ona deputy president ni aranjirire miti ingi aranjira ni gutwarira andu aitu nigetha mahote guteithika koguo rigini turamucokeria ngatho akirio atora kitikita kwetu miti ri he andu aitu na ni ta Maathai Foundation ni twamwita ningi kuhe andu miti koguo kiringi kuga tori je no kodi na ndaike ngikora no njitikirie ngigeithia andu ingenda kugeithia andu aria tutindana no nyumba no mutumia wakwa etagwo Benedict Joki na ni je ni arerorera na kana gakwa gwitwo Gift ni ko njiketa mwenye nyumba kare kake gatikire kure secondary riu gwetagwo Vivian gathomago haha Kenya High ogo ni kundu kwega muno na nie ndi mu Maathai no wega ukiaria uguo ndi wa ndebe igiri ndi mutumia ungi witagwo nake Joan ni dauga ndamugeithia acio ni matumite njigane uguo rona ni murugire wega ni matharana na tuthaburia andu umuthi ngari ya guku ngaru cia guku ni manyitirire na njira magegania muno na ni manyitirire nginya uro wa guteithia andu aria mena mathina tondu tuteithagia andu gwitu taru ni wakiri ni murata wakwa muno ni njui ritaire kundeithia school fees ya twana turia tutarehota na wakiri ni mwega muno no ikuhe miti ona okorwo ni itina 100 no ajita na ndacokia ngatho na ni nguhoya unjitaringi ni ngacokia ngatho na twakena muno guku na Kameme TV igitura ni Kimathai ndukimira matigona na Kimathai ate acioleng ole serge buno raisere kalo tu kojonga gebuage memiti. Thank you very much and God bless you. Thank you. No wega muno makiria no tugukiaria no tugucira wakiri no tuguka ringi na nigetha tuthi na mbere na kwaria na ndeto ino Maathai. Thank you muno makiria tondu wa gugiuka na riu ona ni ngumenya Kimathai riu ukahora tari mchezo kamera soba makauga eva thank you gatho chia mwanya nonsense mware wangethe oerere mwaro na nigetha gutereve thiini wa ikereka riri ringi twakiingira thiini wario na ni agukunengereria kimanjika gia ciringi 300 kwitukira 57031 na reka jaza 99 na nigetha tukinikiriria ikigera thaa 3 ni agukorwo akinengereria muhotani witu wa gatatu ciringi 300 kwa hinda riri chamu tuthieko rugambi nigetha tukorwo tugikiamukira nonsense akorwo agitutereva thiini wa